gigia uria kiwanja gitu kia ndege kiria kinene biu thome kana riingiriro ria bururi witu wa Kenya kiwanja kia JKIA Jomo Kenyatta International Airport gikoretwo kiririo itonyero rinene ria kuhetukirio dawa cia kurefia kurerwo kiwanja giki ni gikoretwo gikiendio tari kuo kuria gicukiro kinene muno kia ndege gitaro-ini giothe kia Afrika na muno Afrika no ya irathiro ni kuo gukoretwo ona kuri oroguo gukihuthirwo mahoro maria maronekana megi ugitiri kurehwo dawa cia kurefia ageni makaingira na dawa cia mamilioni ma mbeca na magacoka gukorwo magirekera mabururi mangi kuria marathie kunyitirwo ona mahetukiire JKIA oroyo ria yumiririe mweri-ini wa gatano mwaka uyu hindi iria Mũngeretha umwe uretwo Damata dos Santos no ni raia wa bururi wa Brazil na gutuika ni akoragwo na passport ya Ngeretha agerire JKIA akuite cocaine ya mamilioni ma mbeca acokire kunyitirwo kuria bururi-ini wa Ngeretha na aragukirikana ni akirugamitio bao-ini kurerikana hihi kuri na andu amwe makoragwo magiteithiriria aria mehumbaga nguo cia raia kiwanja-ini kiu ati ni mararora andu na kurora mirigo yothe ndigakorwo iri na dawa. Gatheti ino iratwira ni undu wahanikire tariki 13 mweri wa gatano mwaka-ini uyu hindi iria mundurume ucio ingirire akuite cocaine na ni acokire gugikorwo akinyitirwo kuria Ngeretha no wa miaka 28 na turerwo na tiria mbere ya noka guku bururi-ini ni eriga mwaka ucio rathirire mweri-ini wa kenda tariki 2 ni okite na ndege ya KQ na gicoka gikioga tigiti wa gugithie kuria mucini wa London bururi-ini wa Ngeretha acokire kunyitirwo kuria kiwanja-ini kia ndege kuria Ngeretha ni maabitha a honge cia ugitiri kuo aria riu mamukinyitie igoti rietwo Crown Court na kurakirikana ari rumande etereire cira wake ukorwo ukambiriria tariki 3 Dithemba ya mwaka uyu. Gatheti karatathi-ini gakana ni hohoro uyu tamburukitio ukerwo guku ke JKIA kuri bica cia CCTV iria cionaga haria maitho ma mundu wa kawaida matangiona kana ona haria thigari na maabitha angi mangikorwo ni marauna maitho matikae gukorwo makiona mwikwiro wa wikinae ni ahuritwo bica kana bica ciake cia kuma CCTV ni ciekiritwo haha ri kiwanja-ini gia kuria mucii wa London kuria oimite JKIA agikuite muhuko wake uria urakirikana ni wari na dawa cia mamilioni ma mbeca. Hihi niki kiraria kiria kingi ciuria ikoranio kana ni andu mari kuria JKIA marateithiriria thogora ya dawa cia kurefia kana ni atia. No ona makimurikagwo mwaka-ini wa 2010 ni kwari na raia ungi wa bururi wa Brazil ananagio King of Cocaine etagwo Anthony Oliveira ni anyitekanire na dawa cia cocaine kiwanja-ini kia JKIA acirehaga Kenya. Ni kuri mwaka wa 2016 kuri na kilo 12 cia dawa muthemba wa heroin cianyitekanite na mutumia Mutanganyika o kiwanja-ini kiu kia JKIA. Dawa icio ciarikanaga ciahananagio na irio ciakoretwo ciikiritwo tubaba-ini wega na kuri mwaka-ini wa 2019 kuri na raia ungi wa bururi wa Ghana wanyitirwo kuu JKIA ari na kilo 11 cia cocaine yatareirwo makiria ma ciringi milioni 30 yatwaragwo kuria gitaro-ini kia Ruraya gwakirikana kwi hindi honge cia ugitiri ku kiwanja-ini kia ndege kia JKIA marutaga wira uria uri wao no riu giko giki gia ica ikuhi kia raia ucio wa bururi wa Brazil ni kironania kuri na gatithio maundu ni marabatara gukorwo makimurikwo na njira nene. Karatathi ga gatano na iria waigua kuria murika cia Kenya eri Nicholas Oyo na Bob Jage. Bob Jage kwi hindi manyititwo migwate ni thigari cia Kenya nio waiguaga magitwo Kitengela 3 riu ni maranyitiirwo kuria bururi-ini wa Uganda kuri na campaign cirathie na mbere marahuragira ndebe muini wetagwo Robert Changulanyi kana ritwa ria kunanio etagwo Bobby Wine. Uyu niwe magakorwo irebe-ini na President Yoweri Museveni. Riu makinyitirwo kuria bururi-ini wa Uganda nikuo kurerikana matuikaine uria marigiriirio na na njira iriku. Kiama kia mawakiri guku bururi-ini witu wa Kenya LSK oro hamwe na ikundi ingi cia gutetera ihoto cia muingi maroigire wona marega kurekererio ni megwika mirurungano nginyagia obarothi-ini wa Uganda guku mucii munene wa Nairobi. Ikundi icio ingi ni hamwe na gikundi gitagwo Vocal Africa aria mandikiire Ngeretha makienda mundu gwitwo Bob Jage na mundu gwitwo Oyo
marekererio karatathi-inĩ gaka ga gatano kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ mathiko ma ũrĩa warĩ Minister Daumas Otieno nĩ arahurũkirio mũthenya wa ira na nĩ araikarĩte hakuhĩ mweri mũgima andũ a famĩlĩ yake magĩcakayaga ũndũire wa kwao rĩ mũndũ ndakuaga athikĩtwo na ihenya ta gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. No karatathi-inĩ ga kerĩ Nyokabi he mũndũ woragire sister kana mwarĩ wa nyina na mũhunjia wĩtagwo Kanyarĩ atĩ arorwo nĩkĩo onirwo nakĩo atĩ